Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria wa Njata TV, ũndũ ũmwe na Njata FM. Nĩ tabarĩra ĩrĩa twendete mũno, mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacokereria o rĩngĩ, na nĩ ngatho nĩ inyuothe, inyuothe mũratũma ndũmĩrĩri, mũkanjĩra ona nĩ mũratwamũkĩra na njĩra njega, ona mũgatũma ngeithi. Nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ twacokereria o rĩngĩ, mũtarani witũ. Na he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, anjĩra atĩ akoretwo na thĩna wa kũgwa, ngwĩciria nĩ kũgwa kũrĩa gwa kũringĩka, na nĩ ahũthĩrĩte ndawa mũno. Ũguo aroria thĩna ũngĩkorwo wĩ kĩ? Kũgwa gũkũ no gũkorwo nĩ Ona ũgo ũrĩa. Ndirabatara hau, ndirabatara gwĩciria kairũ. Andũ aingĩ mũno mena thĩna wa mũrimũ wa kĩbaba rĩ, thĩna wao ũkoragwo ũrĩ ũgo. Na mũrimũ wa kĩbaba mũndũ arigagĩrĩria na kũgwa akahĩa riko. Ĩĩ, akahĩa. Akahĩa riko. Rĩu ũngĩthiĩ Kenyatta rĩ, ũgũthiĩ ũtuĩke thĩna waku wĩ meciria, no nĩ tondũ nĩ waregire kũheana meciria mau maku matungate Ngai, kana maithe manyu makĩrega magĩcina mĩano. Koguo rĩu ũrahũrwo ũrongoreirio ũrĩthirĩra riko. Nĩ andũ aigana manakorwo marwarĩte mũrimũ wa kĩbaba, agakorwo agũire riko? Ahĩa. E hau ahĩa. E hau riko nĩkĩ? Na nĩ wakorwo watwĩra nĩ kũkahĩa mũndũ. Ũhoro wĩgiĩ kũhĩa. Tondũ rĩu megwĩciria hihi nĩ ahĩhio ta ngũ. Egũthiĩ kũgĩe kaũndũ ka mũthemba o ũcio, ũkona nĩwe ũcio. Na nĩ egũthiĩ kũiya acinwo. Na watwĩra nĩ ma ũrĩa. Ũngĩ oire mwano na ndaũhutagia, no nginya kũkĩge mũndũ. Mũciĩ ũcio. Ĩni. Rĩu nao akerwo nĩwe warogirwo, ũcio nĩ aneanirwo kwa ngoma. Na nĩwe ũrarega kũrũmĩrĩra mawatho. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Gwitũ gũkuĩte andũ atandatũ na tũrona tarĩ kĩrumi kĩa mbarĩ ya Kauno. Now rĩu ũũ wona twakinya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtua kwaria wĩra wa mũndũ mũgo, mũndũ mũgo bata wake, tondũ Mũgĩkũyũ oigaga atĩ mũndũ mũgo nĩ mũhonokia wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩ tũrĩũka tuone mũndũ mũgo nĩ wa bata atĩa. Ũmenye tũraririe ndeto cia ũgo nĩ tondũ wa kĩrumi. Tũkoretwo tũkĩaria ndeto cia kĩrumi. Ndeto cia kĩrumi nĩcio iraciarire Ũgo, mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩmenya kwĩ irumi nyingĩ mũno na ũgũtũra ũtoĩ. Ta rĩu gwĩ kĩrumi gĩa tĩri. No ũgũre mũgũnda wĩ kĩrumi na we wagũra ndũnamenya. No tondũ mũgũnda ũcio wĩ kĩrumi nawe nĩ kũgũra wagũra. No mũndũ mũgo ũkaragũra akwĩre na mũgũnda ũcio wagũrire ũcio wĩ kĩrumi. Rĩu ta rĩu nĩ andũ aigana, githĩ ndiĩragwo nĩ andũ harĩa mũkũrwe-inĩ he mũgũnda mũgũre hau ũragĩte andũ atano arĩa magũrĩte. Ũreciria nĩ andũ aigana manangora makanjĩra mathĩna ma mĩgũnda managũra? Nĩ tondũ kĩrumi kĩrĩa ona wagũra wendia, angĩkorwo ene mũgũnda ũcio mũigĩte mũgũnda ũyũ ndũkanendio, nginya we wagũra nginya we wendia, mwĩ kĩrumi-inĩ kĩrĩa. Kĩrumi kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũraga. Tiga mũndũ mũgo. No mũndũ mũgo. Na he mũndũ oria atĩrĩrĩ, ingĩona mũndũ mũgo wa mbũgũkũ ndeithia tondũ ndĩna maingĩ mũno. Njĩtagwo Kĩmani kuma Thĩka. Ah, e Thĩka rĩ, ahũra thimũ ĩrĩa heanaga rĩ, nĩ ngũmwĩrĩra mũndũ mũgo wa Ngai ũrĩa wĩ mwena wake. Akũhũrĩre thimũ. Sawa, thengiũ mũno. Hi, mũrĩega? Ndeithia tondũ mami nĩ mũrwaru, nĩ indo etirio kwao. Ah, na maretia nyingĩ mũno na tũtirĩ na tũtirĩ matũ, okay. Ah, na matirenda nuthu. Ah, okay. Haha baba. Okay. Mũndũ we watũma kĩũria kĩu ndũmĩra rĩngĩ tondũ nĩ ndarigwo mũno. Etagwo, njĩtagwo Mũthoni. Mũthoni, tũma kĩũria kĩu gĩaku rĩngĩ. Onokorwo no hĩndĩ ĩyo nĩ ngakorwo ngĩkũrĩria kwĩ mũtarani witũ. Mũndũ kwao kwĩna thĩna mũingĩ nĩ kĩĩ gĩtũmi? Kwĩ mathĩna mangĩ ũkĩonaga mĩciĩ ĩna mathĩna. Kwĩ itũmi nyingĩ ingĩtũma ingĩtũma mũciĩ ũkorwo wĩna thĩna. No gũkorwo kwĩna ndigĩrĩri. Ũcio rĩu nĩ thirĩ wa ngomi. Kũngĩkorwo kwĩna ndigĩrĩri icio nĩ igũtũma andũ mathĩne na hinya mũingĩ mũno. No gũkorwo mũciĩ ũcio wĩna kĩrumi. Kĩrumi kĩu gĩthĩna kĩingĩ mũciĩ. No kĩrehe mathĩna ma mũthemba ũcio. Ona maũndũ ta mau tũroiga ũgo no ũtũme andũ mathĩne na njĩra ya mũthemba ũcio. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩ, haha hagĩaga mũndũ mũgo, mũheani wa kĩrĩra. Agoka nĩgetha akamoria ciũria iringaine na mathĩna marĩa maratũngana namo. Nĩ tondũ mathĩna mau nĩmo marũri ma kuonania thĩna ũcio wao ũroima nakĩ. Ta rĩu no ũkore andũ nĩ maturirwo nĩ magũrũ, ũkamenya mũndũ ũcio He handũ haretio ng'ombe nĩwe ĩramũhũra magũrũ. Nĩ ũgũthiĩ ũgakora angĩ nĩ mahĩndĩ. Koguo mathĩna nĩ Gũturwo nĩ matiganĩte. mahĩndĩ. Yes. Nĩguo, na watwĩrire ng'ombe na iria rĩongagĩra calcium, no wakora andũ angĩ nginya No mathiĩ nginya, no makĩrwo matirĩ nginya. na calcium. Thengiũ mũno, mũrĩega Kairũ na mũtarani, mũratũteithia mũno nĩ kũ- nĩ- nĩ- nĩ kũreka tũmenye kĩrĩra na mangĩ maingĩ. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Mũthoni kuma Kahuho. Nĩ ngatho, Thengiũ. Mũthoni. Mũthoni kuma Kahuho, ũngĩnyonera Ngũgĩ wa Mwathi hau Kahuho, ũmũgeithie mũno mwarimũ Ngũgĩ wa Mwathi. Nĩ okay, nĩ tũramũnyita wega kuma Mathioya kĩrĩa-inĩ. Njĩtagwo njĩtagwo Kariũki. Ah, geithia gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ndageithĩka. Kũrwagĩra, kũrwagĩra, thayũ thayũ. Nĩguo, thengiũ mũno. He mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩ ithuĩ guka witũ arĩ na mĩano. Ah, nĩ aciarĩtwo na mbũgũ 3. Ah, na nĩ acinirwo nĩ mũtumia wake cũcũ witũ, mũtumia wake cũcũ witũ, na nĩ acokire agĩkua. Ah, ũgũtũteithia atĩa? Arauga Mũndũ ũcio mateithie. Angĩhota kwĩenjera, tondũ mũndũ nĩ eyethaga kairũ kũndũ ta kũu gwacinirwo mĩano, mangĩrũthĩrĩria mone ndirũ iria matũnganĩte nacio nĩ ciganĩte gũkwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũkarũgama tiga o macokirie mwana ũcio, tondũ ĩyo nĩ mbara njige, na kũngĩkorwo hihi nĩ makoretwo na mũnyaka mũno atĩ mbara ti nyanjie, nĩ harĩrĩrie nĩ gũka ĩroka. Atĩ njĩtagwo Kamau, hũraga thimũ ya mũtarani ũcio tondũ nĩ nyendete kĩrĩra kĩu mũno, no thimũ yake ndĩingĩraga na ndĩrenda andware kwĩ mũndũ mũgo. Aya, nĩ ahũraga thimũ, no ahũre mĩaraho hĩndĩ ĩrĩa ndĩ igongona-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ndĩ rĩu ndagĩka ĩno ũrĩa ũrahũrĩra araigua horetie, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩkĩra kanua maĩ njoke huhe mwaki. Ndigũkĩhoria mwaki na maĩ marĩa makĩrĩ kanua, koguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ndĩraria na thimũ na ndĩ igongona-inĩ. Igongona-inĩ. Wahũra thimũ ũigue ĩhorie, ũkamenya ndirĩ ho. Haya, wona wahũra ũigue ndiroya, ũkamenya ndĩraria na ĩngĩ, koguo ũngĩkua ngoro tũtingĩhota gũkorwo tũgĩtwarana. No ũngĩndokera ta igego ũigue thimũ nĩ hingũrĩire, ndĩna mathaa 2 ma kwaria na thimũ. Nĩguo, nĩ ngatho mũno. Mũrĩega, mũrũ wa maitũ ena ciana 2 citarĩ maitho, hihi thĩna wĩha? One ndeto ĩ hau. Thĩ mũtia tue mũtirawona to mũkĩhingirwo maitho mũgĩikare kuona. Kuona ũguo. Yes. Hĩ. Thengiũ mũno. Ũguo moyo ũguo na mecirie kũrĩa Nĩkĩ gĩatũma ũmacereire. Kaĩ mũciĩ ũcio kawaciarĩtwo a aya matonaga? Thengiũ mũno. Geithĩkai, guka ena mĩaka 73, athiaga thibitarĩ, arathire thibitarĩ arerwo ndarĩ na mũrimũ. Thĩna wake mũnene nĩ kũriganĩrwo na gũtinda agĩthiĩ na no hakorwo hena thĩna wa kĩũndũire hihi. Ah, hau hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hau hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na kwanza mũndũ aringa mĩaka 60, 70, 80, angorwo nduoete, ndũrĩ kamweke kangĩ ũraheo. Ĩhĩ. Ĩĩ. We ũkĩrĩ ndũrĩka. Wĩ mũregi we. Hĩ, thengiũ, nĩ ngatho mũno. Mwana gũte no ũtũme mũndũ agũrũke? Ah, tondũ gwitũ nĩ kwagũrũkire mũndũ na nĩ twakiuga haha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuona kairũ mũndũ arũgama akameũrania ma akamĩita ũrĩa wonaga, wona kĩmera, kĩmera kĩheane nĩ kĩonekaga na kĩimane nĩ kĩonekaga. Ũngĩigua mũndũ ũgũka akoiga mũndũ ũrĩa wagũrũka nĩ atige gũtwarwo Mathare, na wona mwamũthecithia cindano no gũkĩga akĩgaga, nĩ atwarwo kwa mũndũ mũgo. Angĩkorwo nginya mũndũ ũcio ũtwaragwo Mathare nĩ akiraga rĩmwe akahonahona akoiga na niĩ ndigacoke gũthecwo cindano, niĩ ndirĩ mũgũrũki, ũreciria arakwĩra atĩa? Arauga ti mũgũrũki. Arauga ti mũgũrũki no mũtwarĩte Ngwĩciria Mathare. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ rĩrĩ, nĩ andũ mahingũrwo meciria na mahingũrwo maitho mamenye mũndũ mũgo nũ, na Ngai agĩtũrehere andũ ago, ĩ andũ ago matarĩ a gũgĩthokia kana acio agũgĩthiĩ gũgĩtwĩtia rehei mbeca kana Gwĩthokia hatirĩ hĩndĩ kairũ marĩaga. Mũndũ mũgo wa gwĩthokia ndarĩ Na hĩndĩ tuoyane arĩaga. Aingĩ. Ĩĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩaga. Na nĩkĩo always ndĩracoka thĩinĩ wa maandĩko-inĩ nĩgetha tuone rũthiomi rũrĩa rũrario thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ rũrahitha tondũ nĩ rũrenda kũhũra ũgo. Nona? No wona warũtaũra, mũndũ ũĩ kũragũra nĩ arona no ndeto ĩno. Thengiũ mũno, nĩ ngatho. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Signature kuma Gĩthũngũri. Ah, aranjĩra tũmũrĩkire na rwĩmbo rwa Mũsaimo, nĩ rũmũkenagia mũno, rũrĩa tũthakagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Andrew. Ngoka Andrew no arakĩigua rwĩmbo rwa Mũsaimo. Ah, mũrĩega mũtarani na Kairũ, niĩ ndahikire na mami, mami agĩciara ciana ingĩ ithathatũ, na ciana icio ciothe gũtirĩ wathomire akĩrĩkia kana akĩhika. Kũhika kana kũhikania. No niĩ hihi nĩ kwĩna thĩna hihi gũkũ gwitũ ũhoro wĩgiĩ kũhika, kũhikania? Thĩna ta Kĩ- ũcio thĩna kĩu? Thĩna ta ũcio wa kũhika na kwaga kũhikania to mũhaka ũkorwo wĩ wogo. Ũcio no ũkorwo ũrehetwo nĩ ũihwa, no ũkorwo ũrehetwo nĩ kĩrumi, no ũkorwo ũrehetwo nĩ ndigĩrĩri ya mũthemba ũngĩ. Tondũ ũihwa naguo wĩ mbara nyingĩ mũno. Na nĩ tũkoretwo twĩna kĩrĩra gĩtarathiĩ wega kĩgiĩ ũihwa, nĩ tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩhoya irua na mbeca. Irua rĩtihoyagwo na mbeca, rĩhoyagwo na kĩndũ kĩ muoyo, nĩgetha kĩu wathiĩ kũhoya irua nakĩo kĩ muoyo, kĩmĩ na gĩthugume, nĩgetha ngomi ciĩkĩre rũri, ciĩkĩre ũira atĩ indo icio nĩ ciakinyanĩra. Ũgacoka ũgakĩhoya na njohi. Na nĩkĩo irua rĩngĩrega kũhoywo na indo icio, rĩhoywo na mbia. Na ithuĩ tũtiũĩ maita maingĩ andũ aingĩ mũno ũrĩa makoretwo matekũmenya nĩ atĩ wona watwara ũihũ ũcio rĩ, mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcukithia mĩtĩ amenye kana nĩ ũrakinyanĩrire. Na ndũkanarute igongona kairũ angĩkorwo ndũngĩhota kũmenya kana igongona nĩ rĩrakinyanĩrire kana rĩtirakinyanĩrire. Kũringana na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, wona igongona rĩarutwo rĩ, mũgongoni kana mũruti wa igongona nĩ arũthagĩrĩria ndogo, akaragũra, akamenya kana igongona nĩ rĩakinyanĩra. Koguo ona ũihwa nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenyeka kana nĩ wakinyire. No angĩkorwo nĩ wa mbia, ona ndũgatinde ũkĩũria kana nĩ wakinyire, ũcio ndwakinyire. Ha, nĩ ngatho mũno. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Karũthi aranjia nĩ aratũnyita wega mũno. Etagwo Kĩmiti wa Mwangi kuma Karũthi. Okay, na akanjĩra ngĩkũgeithie mũno mũno kuma kũrĩa Othaya, nĩ ngatho mũno. Ũngĩ akuga mũrĩega Kairũ na mũtarani. Ah, njiarĩtwo ah, okay, njĩtagwo Chege kuma Kiambu. Ngũragia cũcũ agũaga, okay. Ah, cũcũ agũaga. Mũndũ ũgwĩtwo Chege kuma Kiambu, kĩũria kĩu gĩaku ndũnandĩka wega, ndinakĩnyita wega. Nĩ ngatho mũno, thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Alois, ũcio nĩ mũtũthikĩrĩria witũ na Ũcio nĩ mũtwĩroreri kuma mũthikĩrĩria witũ kũrĩa woma. Kĩnangobu. Ona Jekins Mwangi onake nĩ ndamuona. Acio othe nĩ matũtũmĩire ndũmĩrĩri, onokorwo ndagĩka citũ nĩ gũthirĩrĩkĩra irathirĩrĩkĩra, tigĩtie ndagĩka nini mũno. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo onayo nĩ yarĩkia kũũra, ndagĩka citũ nĩ ciathirĩrĩkĩra. Nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno matũmĩte, na nĩ ndĩmakanirie matige kũhũra thimũ ĩno na mamĩhũrĩte mũno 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 mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ inyuothe mwarĩkia gũtũma ndũmĩrĩri, nĩ nyingĩ mũno mũno, ona tũngĩtinda haha mathaa 2 tũtingĩhota gũcokia ici ciothe. No nĩ ndacokia ngatho nĩ icio twarĩkia gũcokia. Ona mũthenya ũcio ũngĩ Ngai witũ atũhe kanya, no tũgoka haha ũguo tũthiĩ na mbere na gũcokia ndũmĩrĩri ici na ingĩ ingĩ. Reke tuge ũhoro mũtarani witũ, mathaa Nĩ maitũ nĩ ngatho. mathirĩrĩkĩra. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka inyuothe ndĩmũcokerie ngatho, andũ arĩa kana rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Mũtumia ũkũrugaga atigana na nyũngũ ĩyo nĩgetha oke atũthikĩrĩrie. Mwanake uma athiĩ handũ, o mũndũ o mũndũ uma athiĩ eke kaũndũ gake aga gwĩka, na nĩgetha acokerere athikĩrĩrie. Rĩu nĩ hĩndĩ tũracoka magomano na nĩgetha tũnyite njĩra ĩrĩa ĩngĩtumĩrĩria na nĩgetha tũtũngane na Mwene Nyaga. Ngai witũ atũcokerie kĩmera, tũgatigaga kũhanda irio ikoraga hĩndĩ ĩrĩa ikuĩte nĩ tondũ wa gwĩthahia. Ngwenda kuga nĩ ngatho mũno mũno, nĩ nyihĩte nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ũthikĩrĩrie ceceni ĩno ya Njata, ona niĩ mwene kĩũmbe ũthikĩrĩrie. Niĩ ndĩ kĩongero, ndirĩ kĩene, no nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩmwe ahete nĩgetha twaranĩrie nawe. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano. Aithiegeni nĩ ndĩroririo nĩa nĩ Angũi, nĩo metagwo Aithiegeni, na no metagwo mbarĩ ya Mũtinia Ngingo. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Rari, gatũra kanini getagwo Gatamaiyũ ga Thamaki. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ tũgĩe na gĩikaro gĩkĩ tũgĩte nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ona atũhe mĩhũmũ ĩno tũraria nayo, niĩ ngũkwĩra ũtigwo wĩ thayũ, thayũ thayũ. Ngĩtiriha mĩhĩrĩga kenda. Mũrwekwo wega nĩ Mwene Nyaga. Nĩ ngatho. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho nĩ gũikara hamwe na ithuĩ. Nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya ũguo twarĩkia kũrĩkĩrĩria nĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngacokia ngatho o rĩngĩ nĩ inyuĩ mwatũma ndũmĩrĩri na inyuĩ mũikaraga hau thĩ atĩ ũhiũhaga nĩgetha ũikare thĩ wĩrorere tabarĩra amu nĩ tũrutaga kĩrĩra kĩega mũno na tũkemenya kũhĩtũkĩra mũtarani witũ. Nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Na twarĩkia kuma ũguo, ũngĩenda hihi CD ya kĩrĩra, ũhũre ona namba ĩyo ũrona hau TV-inĩ yaku kana namba ya mũtarani. Nĩ tũgũgũtarĩria kũrĩa ĩrĩ na kũrĩa ũngĩmĩruta. Njĩtagwo James Kairũ, nĩ ngatho mũno. O nginya hĩndĩ ĩngĩ Mwene Nyaga akenda tũcemanie hau ũguo mũtambo-inĩ, korwo na wĩroreri mwega kũhĩtũkĩra Njata TV o ũndũ ũmwe na ũthikĩrĩria mwega kũhĩtũkĩra Njata FM. Ũtigwo thayũ na watua gũkoma, ũkome wega.